nĩ ndamugeithia muno na ndĩna gĩkeno kĩnene muno thĩinĩ wa ngoro yakwa gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ tukiarĩrĩria ũhoro wa atumia airĩtu mena ciana ciao arĩa makoranaga na maũndũ maya ma kuohwo na ningĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao mauma njera. Asanti. Na nĩ ũndũ hihi mwa mũndũ ũtaiguĩte rũgano rwaku no nyende ũtwĩre wekorire atĩa atĩ nĩ wathiĩ na nĩ watuĩka wa kuohwo kũrĩa thĩinĩ wa njera? Agnes, ndarutaga wĩra bengi mĩaka mĩingĩ na mũthenya ũmwe nĩ twarĩhire mbeca o ta kawaida ngĩcoka ngĩkora mũthenya ũmwe atĩ mbeca nĩ ciaiywo bengi na thĩinĩ wa andũ arĩa othe makoretwo manyitana na transaction ĩyo mbeca ciarĩhwo rĩ nĩ ndekorire atĩ no nĩ ndacagũrwo na ndatwarwo igoti-inĩ na ndatwara igoti-inĩ rĩ we ona kũndũ kũingĩ nderagwo ndĩhe andũ aya rĩu manyitĩte nĩgetha ũhoro ũyũ ũthire. No nĩwona niĩ tondũ nĩ ndetĩkĩte na nĩ ndoĩ ti niĩ rĩ nĩ ndaugire tũthiĩ na mbere na cira na tũgĩthiĩ na mbere na cira na ona korwo gũtirĩ nduru ndahutĩtie ndekorire ndohwo na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndarathimwo na kairĩtu gakwa ka mbere getagwo Uma na rĩu ũguo nĩguo ndarĩkirie gũthiĩ njera ĩrĩa nene ya atumia gũkũ Lang'ata. Koguo warĩ mũciari mwerũ, koguo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo na kana kena mĩeri 3. Ta tũtarĩrie kuma harĩa wanyitwo wacoka ndikĩ wanyitĩirwo ha na ũtũtarĩrie ona process ĩyo ya gũtwarwo nginya through igoti-inĩ na gũcoka gwĩkora atĩ wĩ thĩinĩ wa njera na mwana waku yahanaga atĩa? Yarĩ thabarĩ yarĩ na hinya muno maũritũ maingĩ muno nĩ ũrĩa imagine gĩconoko gĩkĩ tondũ ndakire ngĩnyitĩrwo wĩra ndarokete wĩra o gũthiĩ na mbere na wĩra wakwa kama kawaida borithi makĩingĩra na makĩnjĩra Teresia Njoroge nĩwe tuoka kũnyita. Rĩrĩa manjĩrire atĩ moka kũrĩrĩria ũhoro wa mbeca ici ciraiyirwo rĩ niĩ ona ndakenire ngiuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ wega twĩke atĩa tũmenye ũrĩa gwathire na mbere. Rĩu rĩ no twarangia nao rĩ makĩnjĩra aca tũtirenda ona kũmenya maũndũ maingĩ nĩ tũĩ tiwe waiyire no tuoka gũkũnyita we. Rĩu ndaiguire ndamaka mũno na manyita mandwara kũrĩa makĩndwarire kũhingĩra rĩ makĩnjĩra nyandĩke statement na ngĩkĩhingũrĩrwo mashtaka na ngĩambĩrĩria gũthiaga igoti-inĩ. No thabarĩ ĩyo tondũ yarĩ thabarĩ ya mĩaka 2.5 rĩ nĩ manjũragia aya rĩu manyitĩte kana gwĩ kĩndũ ingĩmahe ta hongo ũhoro ũyũ ũthire tondũ onao nĩ moĩ ti niĩ njiyĩte. Ngakĩmoria mũtũme wĩra wakwa ũrũgame tondũ nĩ ndakĩbutirwo wĩra mũtũme njambe atĩ ndĩ mũici mũcoke mũndwarithie thabarĩ ya hinya ũũ na magerio maingĩ mũno njoke ndĩmũrĩhe hongo na nĩ mũĩ ũhoro ũyũ nĩ wa maheni. Makĩnjĩra watũhe hongo ĩno ũhoro ũyũ nĩ ũgũthira. No tondũ niĩ ndarũgamire na ũma wakwa na ngĩmera niĩ ndikũhakana tondũ nĩ manama nĩ njũĩ ũhoro ũyũ ndiĩkĩte na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwĩhoko nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ tondũ tũkĩrĩ magoti-inĩ rĩ na nĩkuo ũma ũkĩmenyekanagĩra rĩ ona jaji nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũrora ũhoro ũyũ none atĩa haha hatirĩ na mahĩtia ndĩ namo. Rĩu niĩ ndamakire mũno kũigua ndohwo mwaka. Wohirwo mwaka na ngĩrwo na ikorwo ndinaiya mbeca tokorwo nĩ ndoĩ atĩ nĩ ikũiywo. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ no ngĩreke cikĩiywo na ndirĩ na bata na mbeca ici ona gũkĩoya ona ciringi ĩmwe. No thabarĩ-inĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo 2 na nuthu ngĩthiĩ magoti-inĩ. Na wohwo na mwana waku? Ndohwo rĩu na kana kena mĩeri 3. Kena mĩeri 3. Nĩ wakinya kũrĩa thĩinĩ kũhana ta tũtarĩrie hihi ũrĩa gũkorwo kũhana tondũ rĩu mũndũ ohetwo na mwana rĩ wanjagĩrĩria mwana ũyũ nĩ arabatara gũkĩonga we ũkĩrie wega wĩ ta mũciari na ona gũgĩkoma nĩ mũciari mwerũ nĩ akoragwo agĩkĩrorwo wega kũrĩa njera citũ kwanja Lang'ata hina ona njera ici ingĩ cia atumia rĩ tũtarĩrie kũhana Teresia. Niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa ingĩhota kwerethera ũritũ ũrĩa ũkoragwo njera hasa mũtumia wĩna ciana na nyambe ngwĩre Agnes thĩinĩ wa atumia 10 me njera 9 nĩ atumia mena ciana. Koguo angĩkorwo ndũrĩ kũrĩa na mwana waku wamatiga wĩnja na ngwĩre Agnes
aingĩ ao nĩ single mother. Koguo rĩrĩa ohwo okorwo ndanoka na mwana wake ciana ciatigwo citarĩ na mũrori kĩrĩro kĩrĩa gĩkoragwo njera gĩa atumia niĩ ndirĩ ndariganĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩrĩro gĩtahana tondũ niĩ ona njuge tondũ nĩ ndagĩikaranirie na magana ma atumia ona kĩrĩro-inĩ gĩkĩ na mathĩna-inĩ maya njugi atĩ aingĩ ao ti ũrĩa twĩciragia nĩ criminal ti atĩ mũtumia okĩrire auga ndathi kwĩhia ndathi kũiya okirire ma auga reke thi njethe igana magana meri nyinũke na mũtu na harakati-inĩ icio aigĩte tũnyanya twake tuoka twaharaganio anyitwo ũguo nĩguo ekorire kũ ekorire njera koguo ũngĩmũhetwo nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa manini marĩa tũtaga petty crimes aingĩ ao na kĩrĩro kĩuma ũkaigua mũtumia akĩrĩra akĩũria rĩu niĩ ona ndauma gũkũ rĩ ti atĩ ndĩna mbeca na mareke ngwĩre tondũ maica ma njera nĩ mathĩna mũno wecirĩria maĩ wecirĩria irio iria ũrahe mwana ũyũ wecirĩria kũrĩa mũraikara ũtheru mũingĩ wa andũ mũikarĩte kũu thabuni nĩ ũraimagine mũtumia ohetwo mĩaka 10 mĩaka 20 kana kĩoho kĩa gũkua na ndokaga kuonwo nĩ andũ ao ta gĩtara indo ta sanitary towels mathabuni ma gwĩthamba mũtumia ũyũ o mweri na nĩ arabatara na gũtirĩ mũndũ ũroka kũmũng'etia na indo ici ti atĩ cikoragwo njera handũ ũgathiĩ ũkoya gũtirĩ ũimagine maica ma gũthĩnĩka nginya irio iria ciana ici cirarĩa tondũ citikoragwo citarĩirwo nĩ maica ma thĩna mũno nake imagine ruo nawe tondũ wakĩohetwo nĩ ũndũ wa ũndũ na nĩ wamenyaga nĩ mandwĩkĩte koguo wĩna ruo rwa kwamba kũigĩrĩrwo kĩgenyo na nĩ wacoka wakora gũkũ ti ũrĩa kwagĩrĩrwo nĩ gũkorwo kũhana andũ manyitanagĩra na andũ a wendi mwega tondũ tarĩu indo icio ta mathabuni na kĩrĩ atumia marutaga kũ na sanitary towels niĩ harĩa Bible yugĩte ndarĩ njera ũgĩũka ũkĩnjerera nĩ ndeyoneire na maitho makwa tondũ mũndũ wa wendi mwega atauma kũrĩa aumire oke arehe thabuni ũcio oke akũrehere ndawa ĩyo ya magego na mũkinye na thuruarĩ na atumia na irĩtu mareherwo sanitary towels thĩna ũrĩa ũgũkorwo naguo nĩ thĩna mũnene mũno yana nginya twana tũtũ tũrakũrĩra kũu njera ũcoke ũtare Agnes ciana iria cigĩtigirwo njaĩ nyina wa weka atĩa anyitwo na kĩũria kĩmwe ndingĩũria nĩ atĩrĩrĩ njera ici tiakĩtwo cia andũ arĩa ahalifu nĩgetha mehere society matige gũthũkĩria andũ aya angĩ karĩ kĩ njera citũ cikĩihũire andũ arĩa thĩni karĩ o mekaga maũndũ marĩa moru thĩinĩ wa Kenya ĩno nĩ wamenya rĩu ũkona na kũringana na ũrĩa turutĩte wĩra ũkona andũ arĩa mena ũhoti andũ arĩa mena mbeca nĩma mũndũ nĩ oire kĩgĩna kĩa Wanjikũ na atũmĩra nama ndũkũmũkora njera na Wanjikũ ũyũ ũhinyĩrĩirwo aga mbeca angĩthi kwambĩrĩria nacio biacara okorwo nĩ ta mathibitarĩ nĩ tũronire na covid ũrĩa maũndũ mahana aremwo kũrĩha ndawa kana kũgũra ndawa kana maũndũ ma medical aremwo ahinyĩrĩrĩkĩte na kĩnginya nyũmba kũrĩha nĩ aremirwo na kĩgĩna nĩ kĩoirwo nĩ mũndũ athi gwĩtongia nĩ kwĩenda Wanjikũ ahinyĩrĩrio aikio njera Teresa mwaka nĩ wakĩthira na wagiginyana na kana gaku na wakiuma takegwe mũthenya ũrĩa waumire rĩ nĩnjũĩ we nĩ wakĩrĩ na family kana wanjĩrĩirie na moritũ marĩa wakoranire namo tondũ hingo gĩciria wagĩciragia rĩu finally rĩ freedom yakwa kana nĩ yagĩũka no gũcoka rĩu nginya kũingĩrana na andũ rĩngĩ rĩ nĩ kwarĩ na moritũ one manene maingĩ piũ ũkoragwo gĩciria nĩ ndarĩkia thabarĩ ĩrĩa nditũ piũ gũkũ njera nĩ mathĩna marĩa ũgĩcemanĩtie namo kũu na kwaga freedom rĩu mũthenya waku wa kũrekererio rĩ ũgagĩkena nĩ wagĩka atĩa nĩ wona freedom yaku na nĩ ũgũthi kwambĩrĩria maica mũtũrĩre rĩngĩ no mandakwĩra stigma ĩrĩa ĩgũkũhũra gũtirĩ mũndũ ona ũrenda gũkuona wĩra ndũngĩona ndukoretwo kũrĩa njera ũkĩruta wĩra no ngana ũkĩrĩ na mbeca nĩ ũtindi ũkĩhoya andũ matirenda ũndũ wothe waku gũtirĩ mũndũ ũrenda ũhoro wothe nĩ ũkuona ta ici certificate of good conduct ndũngĩona na no mũhaka wathi harĩa wĩra-inĩ ũkĩrwo atĩrĩrĩ rehe kĩbandĩ rehe certificate of good conduct niĩ Agnes reke ngwĩre nginya gũkombora nyũmba landlord nĩ egũkũingata niĩ nĩ ndĩ mũingata ĩni we ũkĩrĩ mũndũ mũru na ndũngĩhota nginya kwĩyarĩrĩria yani Agnes reke ngwĩre kũrĩ atumia mamirioni thĩinĩ wa Kenya ĩno kĩrĩro kĩao nĩ gwethethaga
tani nĩ kũigĩrĩrwo na angĩ aingĩ matarĩ na maloya ũgatwarwo magoti macio na no gũkorwo na njĩra ingĩ mũgagĩtwarwo mũkohwo mũtũrĩre waku kumanagia na hau tiga Ngai oke makũhingũrĩre njĩra akũiguĩre tha ũkoragwo wĩ mũtũrĩre mũritũ mũno hau rĩu kuma hau wakĩhota ona gũkĩhihinyana nĩgetha ũcoke ningĩ rĩu ũgĩikare hi maica ma kawaida na rĩka kawaida tondũ nĩwe mũtũrĩre waku thutha wa njĩra mũtũrĩre ũngĩga stabilize nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno makĩria niho wagire na rĩciria rĩa kwanjĩrĩria clean start. Niĩ ndekire ũguo niĩ nyambe njokeria aciari akwa ngatho mũno niĩ tondũ baba na mami na siblings ciakwa nĩ manyitĩrĩire mũno na nĩ njuge nikio gĩtũmi kĩrĩa ndũhotete gwĩcokereria na arata angĩ haha na harĩa gũtũhoera na gũtũnyitirĩra kiu nikio gĩtũmi kĩrĩa kĩnene hotete gwĩka atĩa kwĩyũkĩrĩria na kwĩrũgamĩrĩria rĩngĩ nĩ ndecirĩirie ngiuma njera kĩrĩro gĩkĩ ndaigua na ũrĩa ndeyonera atumia makĩrehwo njera na aingĩ ao nĩ athĩni aingĩ ao nĩ kwaga ũndũ ũngĩ ti atĩ nĩ mũndũ mũru ngiuga no ngeka ũndũ no ndauma ngĩamba ngiuga atĩ tondũ ndikĩrĩ na kĩkana kĩrĩ ndũkĩreke nyambe njethe wĩra na rĩ nyone ona tigiti wa gũgĩthiĩ kũmona njĩra igĩtura na igĩtura gũtirĩ mũndũ ona ũngĩanyandĩkire kwanja industry ya bengi kuona ndingĩathĩgĩrĩirie kĩreke ngĩkwĩre ũthomeire wĩra ũcio wa bengi na nginya ka M-Pesa ndũngĩandĩkwo nĩguo gũthũkaga mũtũrĩre ũgacenjia biũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũrakwĩhoka rĩu nĩwona ũrĩa magũthũkĩirie mũtũrĩre no mũthenya ũmwe ũngĩciragĩria wĩra ũyũ no ngaũruta no ngambĩrĩria mũthenya ũmwe rĩ mũirĩtu ũmwe twarĩ nake kũrĩa thĩinĩ rĩ arĩ kũu mĩaka 5 na arĩ na kana gake niĩ ndarĩkia wakwa ũmwe ndauma rĩ we nĩ arĩkirie yake 5 agĩgĩcoka akiuma mandarĩkirie mwaka ũmwe nja eyũragire na kana kau gake nĩ stigma niĩ rĩrĩa ndaiguire ũũ ngiuga reke ngwĩre ndigweterera mũtumia ũngĩ eyũrage ruo rũrũ nĩ ndĩrũĩ nĩ ndĩrũnyuĩte ruothe nginya nja ũrĩa gũthiaga na mbere no mũhaka nyambĩrĩrie na hau nĩho ndathire ngĩaria na baba ngĩmwĩra niĩ ndĩna nĩ ndĩraigua Ngai biũ nĩ aranjĩra wĩra ũyũ ndĩũrute na akĩnyita guoko ngĩregister clean start na tũkĩnyitana na atumia angĩ maumĩte o njera ĩyo makaigua ruo rũu na makauga no mũhaka tũcenjie ũhoro ũyũ kũnyita sister citũ na atumia arĩa angĩ marauma kũrĩa thĩinĩ matikagerere barabara nditũ teno. Mwarari wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kwaranĩria na Teresia Njoroge mũrũgamĩrĩri mũnene kũrĩa mwena wa clean start mũgĩkũyũ aigaga ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita nĩ akanyuĩrĩire agathiĩ akanyitwo njera nĩ ũndũ wa mahĩtia atekĩte na to kuoho wika akohwo nginya na mwana wake mwana ona ũtoĩ aciarwo ena mĩeri 3 magagĩikio njera thĩinĩ akĩgerera maica maritũ mũno no auma akiuga no nginya acenjie atĩ to nginya mũtumia wothe auma kũrĩa njera agoka akanjĩrĩria mũtũrĩre mũritũ na akaremwo ona nĩ gũthiĩ na mbere na nĩ ona agĩkĩaria atĩ nĩ aigaga atĩ ona ingĩ manyitagwo waima kũrĩa ningĩ wacoka gũkũ nja ũgĩciria wĩna wĩyathi ningĩ ũgacoka kũrĩa thĩinĩ tondũ wa maũndũ marĩa maritũ makoragwo magĩkĩgerera tũgũtigĩte harĩa rĩu nĩ waria na baba wanyu na nĩ mwanjĩrĩria clean start na atumia arĩa angĩ mwakĩrĩ nao kũrĩa thĩinĩ thabarĩ ĩyo rĩu ĩkoretwo ĩhana atĩa mũkoragwo mũkĩmenya tondũ atumia nĩ aingĩ thĩinĩ wa njera citũ na othe hihi nĩ njũĩ nĩ marabatara o gũteithio na gũthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno mũkoragwo hihi mũkĩmenya atĩ mũtumia ũyũ nĩwe ũgũbatara gũteithio auma na ũyũ ũngĩ nĩwe ũgũbatara gũteithio twĩkaga ũguo tũkambĩrĩria program citũ kũrĩa thĩinĩ wa njera na koguo nĩ tũmabangaga o njera twathiĩ ngurubu ya atumia 15 nginya 20 moka hamwe rĩ nĩ megũthoma kwa muda ta wa mieri 6 ũguo aya rĩu nĩ arĩa maraharĩria kuma na nja kũringana na ũrĩa rĩu egũtwarana na mathomo maya tũtwaraga rĩ amba eka wiki cia mbere 10 nĩ tũrehaga andũ angĩ pastor counselors andũ a kũmateithĩrĩria kĩmecirĩria na maũndũ ta macio rĩu arĩa mekũhĩtũka rĩ nĩyo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa kũnyitana nao ona mauma na njuge atĩ atumia aya marutaga wĩra clean start tondũ tũrĩ hakuhĩ atumia 25 ũguo tondũ tũkĩrĩ ona volunteers na andũ angĩ aingĩ matũnyitĩte moko gũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ tũtirutaga twĩ ithuiki nĩ mathiaga na mbere na
kunyita atumia aya moko nginya mauma njera na wona mauma njera ni maingiraga ngurubu thiini wa county yao tondu ni meguthi macemanie na atumia angi tariu ni tuge ta Nairobi twina ikundi ta 10 uguo riu kuringana na kuria araikara ri ni eguthi acemanie na gikundi gia atumia angi mari okuria mekumunyita guoko na mathi na mbere makimuteithagia thiini wa gikundi giki na wona athi na mbere na mathomo ma ikundi cia nja tucokaga riu tukamuhe mbeca ambiririe biashara o mutumia ni tumuheaga 15,000 ahote kwambiriria biashara yake na ni tuteithitie atumia ingi muno na angi riu turahota kumateithia megikundi mambiririe biashara ciao na tukona uhoro uyu ni utheremete na ugathi na mbere na guteithia atumia ingi na ciana ciao koguo tugakorwo tugicokeria Ngai ngatho muno tondu kuma haria twambiriirie na haria turi ni tuonete impact na uria maundu magicenjetie kuri atumia aria turathi na mbere nao na gakiona hingakuria hi ni unyitanagira na ikundi ingi tondu wa mbere ni kwambite gwatwira ati kaingi ona atumia ingi mohagwo ni undu wa mahitia manini muno makiria koguo hi ni mutwaranaga na mutumia ucio kuma riria oho na ni munyitanagira na ikundi ingi itiganete tondu he maundu hihi na utamutangikihota gwika muri yothe na oho ri mbeca ici muramahe hihi ni mukoragwo mukiruta ku mbeca ici cia guteithia mutumia kuigithia mbeca wa mbere kwi makanitha matuteithagia guku na ni twikaga fundraising America UK kwi funders matuheaga mbeca ici na ni matunyitite moko miaka eno yothe nginya riu tukahota ni turagurire kiea haria Jos Kakamulu handu tukuhota gwika atia gwaka handu atumia aya mangihota gukaga ona mutumia auma njera ririkana amwe matire gwa kuinuka aingi na utire mbeca heirwo kiuma haria gate-ini ati keciringi ciganai ni cia fair na wathiire no ukome handu hana mutumia uyu miaka 10 miaka 20 arauma ndoi kuri arathi koguo tukona andu aya makoragwo magitufund ni maratuteithia muno tuthi na mbere na kwioya na Ngai ni agututeithia ona tuhote gwika atia gwaka handu hau nigetha ona mutumia no oke akomerere hau kamuira ona amenye ni atia agitrainagwo na akiambagiriria biashara ciake kuu riu uhoro uyu gwenda kuga Agnes tutingihota kuruta tuithwiki ona hanini makanitha kwi maria matuteithagia kwi corporates ciungano tofauti cituteithagia wira-ini uyu kwi individuals you know mundu akona uria tureka akauga ni gwenda gwika atia kunyitanira na inyue na ikundi ingi mareka maundu mangi tondu wikare ukimenyaga mutumia uyu ri to maundu ati ma mbeca to korwo ni githomo ona ikoro tigi yake tondu amwe ni kuremwo guthi na mbere na githomo ri ciana ciake angi ni maundu ma watho tokorwo ni arenda lawyer ukumunyitirira nigetha ahote gwika atia gutwarithia kesi yake wega macifu andu othe ni mekwendwo moke hamwe tunyitanire moko nao tondu mutumia uyu nigetha athie nginya njera ri ni handu wira utarutitwo wega akagwa agakorwo ndari kutiari structures cia kumunyitirira akagwa riu nitugeragia muno kuruta wira na judiciary borithi na kusensitize kumera atiriri aikorwo mutumia ni raini mekurwagira ri to muhaka muhingurire OB atwarwo igoti-ini athie maya ni maundu mangihota andu guikara marie na uhoro uyu wiki atia utuithanio wega aikorwo ni deni nayo ri no muhote guikara thi kwaririria uria kuriha deni ino tondu na mawawa wa mutwara njera muturire wake ndukana twika ki wa kwihota kwinyitirira tondu miaka 10 miaka 20 angikahota gucokereria maisha make koguo ni turanyitanira na andu aingi muno nginya kucenjia na kugarura uhoro uyu to mutumia wothe wanyita akiendia nyanya agika atia wamunyita wamutwara njera kwi njira ingi cia kumuteithiriria nacio ciana ici ciatigwo na njari no muhaka tukanyitanira na ikundi iria irutaga mawira mau ma ciana koguo hi Teresa wikure thiini mutumia ni akwiraga nie Teresa ni ndoho na ndatiga ciana inyanja hi ndacitiga Kayore hana kana ndacitiga Murang'a hana koguo muoyaga maguru mugathi mugetha ciana icio one aingi menjera to muthenya uria anyitirwo
na agitwarithio ndahotire kuriha bail ndahotire kuriha lawyer so athire na atigire ciana nyumba riu andu aitu ni makoragwo kuria majera-ini akoria mutumia makaigua makandika kuria ciana ciri tukagithi gucietha ni ciana nyingi muno tukorete cioiki nyumba mukambiriria riu maundu mairio maundu makwira landlord guku kwina ciana citigitwo cioiki mukierie na landlord agacikie nja tondu mukirugamirire na koguo ngauga uhoro uyu tutingihota kuruta turi ithuiki no ni ukuona ona borithi akinyita mutumia uyu kwina maundu magirire gucenjia urie mutumia uyu atiriri wi ciana maratathi ni maria magwika atia nigetha ona jaji akirora maratathi maya agaikara akimenyaga atiriri Teresa ndari haha wiki tokorwo na enada tokorwo kwi ciana ithatu ciatigwo so Teresa ndagirirwo kudilwo nake Teresa wiki no muhaka twiciririe uhoro wa ciana iria tigire na cicugurikirwo tondu maundu macio matishugurikagirwo thaici twi haha tukitina bena kwaria Teresa ri basis ka tuika basis ya society ni family na kaingi hi family citu ingigioka iteithiririe no ukorwo wi undu mwega no kaingi ri undu ucio ndukoragwo ukihanika twita society ungienda hihi tuteithiririe na njira ihana atia kurora hihi mutumia uyu waima njera acoka haria guikarania na ithui ungienda hihi andu makorwo makimenya atia gukorwo makidina mundu umite kuria mwena wa kioho nyambe njuge atiriri ona mutumia atanaingira njera ni twagirwo tucokie umundu wona mutumia uria haria na niguo akathanire na ciana ici ciake ri aikorwo wina mitu iri teithia na mutu umwe aikorwo ni bara uraigua ri thio mateithie gwika atia macokanirie meciria meke atia mariki uhoro ucio gutana twika bara no riu mundu gwatwikire ni hakwa nie ndi nyiki ndirenda kumenya ona aria maraikirio nja matirihite rent ona ndirenda kumenya ni atia kurathi na mbere no uhote guteithiriria acio nio mathiaga uguo kaigwa ni ikirio njera na ni kaundu korwo twina umundu tungiakiria atia tungiateithiririe anene aitu ni makoragwo mena kigina kia Wanjiku ni twarie tuge MCA women rep mani mararuta wira uria ufati tigwika atia tigucioya magetongagia o enyewe maundu macio ni meguteithiriria atumia ingi kwaga guthie njira iyo njoke njuge kuri society mutumia urauma njera mutumia ucio ni akoragwo ena mathina maingi muno such that angiaga kunyitirirwo na kia kuria na gwa guikara uria eguteithiriria ciana ici ciake maita maingi acokaga njera iyo na angikorwo ni twitikitie njera citu ni cia guteithiriria andu makauma na nja macenjetie ri tukiregaga niki kumamukira ni either tuge atiriri njera citiraruta wira nikio tutendaga andu maumite njera no aikorwo ni twitikitie ni ciraruta wira ri mutumia auma njera muigue no muhe second chance ti kumuikia nja makiria athi na mbere akihinyiririkaga aikorwo kaguria ni arenda kurent nyumba tiga kumuikia nja ukauga we wari njera urenda athie ikareku aikorwo arahoya wira ahote kwi mundu ni tumahe license tumateithie mundu ambiririe wira mwega ahote guteithia kwiteithia na guteithia ciana ciake no ti kumaikia nja aingi magathie nginya kwiuraga depression na mathina maingi ni tucokaniririe ndundu tuteithia andu Teresa ni njui o ni horo we hakuhi na ngoro yaku muno na ona tutahota kurikia hiyo na gukiwandandura no mundu we hau hi ni akigwa na ninamenya hena mutumia ungibatara ona no ende hihi ona gugiikiriria undu uria mwikaga ni ngwenda umutarithie thini wa kamera ya mbere uria angimuona kana ni mukiri namba cia thimu kana ni mukiri wa afici na ugituhingire final remarks wa kamera ya mbere thengio muno ni gututhikiriria na njugi ati ti andu othe mathia njera makoragwo mari andu oru na ingi ni mathiaga na makauma macenjetie na ikorwo wi hau na ni waigua wahutio wa mbere njera cie kundu guothe twara tissue paper twara sanitary towels twara irio ciana cingirugirwo iria ciikuo kamutu kau ka ngima nige guteithia andu acio menjera na ciana icio ciiku na ikorwo no wende kunyitanira na ithue kiungano gitu gitagwo Clean Start wabici citu cikoragwo Westlands hakuhi na Sarit Center no ngithie Facebook kana uthie Instagram kana uthie LinkedIn kana Twitter ni ugutukora ku Twitter Clean Start no tuikirie message na no tuhote guthi na mbere na kunyitana nawe
kana no uthi website itu cleanstartkenya.org ohote kumenya maundu mangi makiria na gutwariria. Thank you. Ngatho cia mwana muno Teresa, na ngakiona ona kwina ndumiriri she such a strong woman thie na mbere na go spread the love. Ngai ni gukuonekanira ni wega na love her, nice to hear from her, it's been long. Kugakiona andu ni maramukira uhoro na njira njega muno makiria, na Ngai akurathime ugithie na mbere na kuruta wira uyu mwega na mwandanduke na tuhete kuona kihonie kia undu uyu. Amen. Asante Thank you muno. Ni ngatho muno ni guka. Muroreri wa Kameme TV ngakihoka ati ni wakorwo ukigwa rugano ruru rwa Teresa na wakimenya ati undu ni ndakinyita ni ati riria atumia aya macoka kana ona mundu o wothe umite kuria njira na kaingi ti othe mohagwo tondu ni mundu muru. Reke tukorwo twina undu wa mundu na kumarora tari amwe aitu tutige kumatenga nigetha matigagikore magicoka kuria thini wa njira tondu muturire wa njira ni muritu o kiambiria kugu ona acoka guku reke tujari tutige kurutuhia muno makiria.